Ngatho ni undu wa gucoka gicanjama kinene nikiyumiritie thutha wa waziri Muikia Moses Kuria na muteteri wa giti kia mbere wa President William Ruto gwikora gatagati wa ndereti irathie na mbere guku nenda-ini. Anake atatu kuratwika ati makoretwo makiruta thirikari ya President Ruto mahitia kugerera social media matiwikaine kuria mari gugitwika ati manyitirwo riri a Kenya mareharagiria gu celebrate kirithimathi before gumenyithia kiria giatuma waziri Moses Kuria ekore gatagati wa ndereti ino. Mwanake Kibet Bull wa miaka 24 ni ukoretwo agicora katuni ici very famous ecwekaine ta Kasongo na for long identity yake ndiroikaine, but gugitwika thutha wa attending event ya Busia Senator Okiya Omtata Kibet ndanakorwo akionekana ringi. Kenya magithigithwo ni ndeto ici cia namba ino erongerereka ya gutwika ati ciana cia tumia ni iraikio ngono makorwo makiyumiria nenda-ini cia ukinyaniria na marakara uria Moses Kuria ekora gatagati wa ndereti ino akiuga wethengia wake gutetera thirikari ya William Ruto nderetikirania na ndeto ici. Kenya riu marakaritio ni ciiko ici cia magigi kuitukira hashtag ya Occupy State House on mutambo wa X maugite wona President Ruto na thirikari yake marega kurekereria mwanake uyu they will go back on maandamano. Kibet arakoretwo ari a hero to the Gen Z movement kuona kumariria movement ya kwariria thirikari kuitukira micongo ino ya katuni cia Kasongo. Maundu maingi marakoretwo magithie na mbere ta ungumania thirikari-ini ni marakoretwo makianikwo, koguo a Kenya makonania marakara mao makiria mbeu njithi kuona ati ciana cia tumia iria cierutire gukorwo ikiruirira wiathi na bururi uyu wa Kenya no kunyitwo iranyitwo na njira ya magigi makiurania kai magoti makiri make. Ndigutenderithia ndeto ici makiria ni ndeto irathie na mbere na kumbuka o riria Kenya mararia thiguku ya kirithimathi. Make sure ni turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu ri wa mbere tucemanie na next one.